studio ndina ndagitari Inyathi Kibe na ndina Tabi igikanga no the matwira ni akuria metumi ndigi maguru na ndirakimwira andu amuranga ni meroreire kwibanga na ni marakiuga utarani witu utarani ukiri mwega muno ni yitagwo Muthoni wa Gacuri ungienda fans Muthoni na thiine wa studio tuthiete na mbere na kurora maundu maria macungagiriria murimu wa cancer na ni uria ukoretwo ukihotereria andu matuko-ini maya turi na tukakirora hihi ni maundu mariku makoretwo magituma kugie na cancer na njira nene uguo na niguo tuthiete na mbere na gukiaririria na ngaicokia ngatho ni unyitaniri waku kuria guothe uri ndona ndumiriri ciaku namba-ini 2118 na ningi ikereka-ini riri ni ngukorwo ngioya thimu yaku iria ugukorwo ugiteithĩrĩrio na undu wa kwandikirwo namba hau gicicio-ini giaku iria ukuhurira nigetha ngorwo ngiamukira kiuria giothe kiria ungikorwo uri nakio tugicokia guku twina ndagitari undu umwe na mutarani witu Tabi Gikanga na nigetha ukorwo hihi ugigicokerio kiuria giaku no korwo wa gugiteithika na ciuria imwe iria cikinyite ona gwatuika ni ngwenda tuerere hanini haria tugutigiriire he mundu uraiga ati baba itu akuire ni cancer ya mumero ni inheritable mundu ni amakite muno kurigwa ati cancer ya mumero kana cancer hi yothe ni kindu angicoka hi ku inherit no tugucokia he mundu raiga ena mahiga meri thiini wa nyondo yake na athi thibitari akahurwo mbica na makona no ikorwo i cancer ndiu kana hi arenda twa farm kana hihi ici ni dalili na ni njui ndagitari ni ukorwo ugitutariria kumenya horo wa dalili cia cancer no ni ngugucokia haria tuma mutarani witu Tabi Gikanga horo wa trauma iria mundu agiaga hindi iria akorwo hihi ni agia na cancer kana hihi ni akorwo hihi muno breast cancer na ni yarengwo na ningi uje itemi na rio ria andu aria a muci guteithĩria mundu ku overcome ihera riu kana trauma iyo akiari riu haha Muthoni ri ni ngukwira kaundu ge gukumakia tutari turaria nawe ngwire nie njikarite haha ni njui kwirwo wina cancer ni kuga atia to ni kuri hindi yakinyire ngirwo uguo ngirwo ndina breast cancer na ndire ndoka guku ngagweta uguo tondu nie njukaga gutara uhoro wa micii na wira ucio niguo ndari naguo mbere ona ngikerwo uguo no reke njuge wa mbere nie ti ndagitari wanjirie ndina cancer ni ndamwirire wamenyire atia gitumi ni ngugwetete ati ni kuri kindu gitagwo breast self examination no horo ucio ni ndauthomete ni maigua ni ndutite wira thibitari na ni ndamenyire ati mundu ni aikaraga agicekaga nigetha kungionekaga saini utengere kwi ndagitari na nini ni ndathire kwi ndagitari na ngithi ngikwo mammogram ngirwo ndiri na thina ngithie ngikwo ultrasound ngirwo ndiri na thina ngithie ngikwo biopsy ngirwo kiria kironeka no kirehe cancer na koguo ngitengerio thieta na ngithinjwo wa mbere ni ngwenda gukwira ati uhoro wa cancer mundu eretwo cancer especially guku gwitu Kenya tondu andu aingi mathiaga riria kuri gucerere muno umenyaga wega ni watuirwo kuragwo ni watuirwo gukua no nie riria nderirwo guo kana riria hihi result icio imire ngithoma ni nderire ndagitari result ici ti njega na ndagitari ni amakire muno tondu na ndonire ngeita maithori wa mbere nie twi relationship njega muno na Ngai wakwa na koguo nie ni ndamenyaga murimu na wakorwo woka kunjuraga nie ndathie muci number 2 ni ndamenyaga murimu no uthondekeke tondu ni ndiumenyete tene ti uria riu mundu arwaraga agakirwara agathie kumenyeka ni thina ucio no uria njui na andu aria ndanacemania nao aria ndaneka counseling kana aria ndanacemania nao ni undu ni aitu kana ni undu ni turacemanirie hana kiwira kana ki andu aingi merwo mena cancer mendaga gukuora hindi iyo ni uri ureta trauma na ni nguririkana ona hari mundu wekirwo diagnosis thutha wakwa na ruta wira thibitari mutumia na akiuga ni kwiyuraga no ni akiririrwo muno na agithondekwo na ihenya muno na ndakuire no ni trauma nene muno no nyende kwira andu aria marigiceirie mundu ucio especially the family ni wega muno kumusupport na kumuonia
to mwaka ũngĩũragwo nĩ cancer. Na rĩu niĩ kaingĩ hũthagĩra spiritual resources tondũ niĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩndeithagia mũno. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga do not lean on your own understanding. Our understanding nĩ atĩ werwo wĩna cancer nĩ ũgũkua. No ũhoro wa ma ndagĩtarĩ Kibe nĩ ũkũagree nani atĩ mũndũ wothe wĩ muoyo nĩ mũtuĩre gũkua. Ũguo nĩ ũhoro wa ma. Ona ũrĩa ũtarĩ mũrũaru. Yo no certificate Koguo ĩtigagia thĩna mũnene ũkaga nĩ tondũ hihi ona gĩkuũ gĩaku ndũrĩ tayari nakĩo. Na ndũrĩ na awareness. Niĩ thomithagia university. USIU nĩ marĩ course ĩtagwo Understanding Death, Grief and Bereavement. Na idea ya gũthomithio andũ ũhoro wa gĩkuũ nĩ tondũ gĩkuũ ona tũngĩregana tũdinaye atĩa gĩkuũ. Wĩra witũ no gũikara mũndũ akĩmenyaga mũthenya ũmwe nĩ ũgeka atĩa nĩ ũgakua. Na ti necessarily ũkue tondũ nĩ werwo wĩna cancer. Ona ũngĩkorwo ihinda rĩrĩ nĩguo ũraturitwo wĩna cancer, ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩyũraga tondũ muoyo ũkoragwo ũnyitĩtwo nĩ Ngai. Na inyuĩ mũranyitĩrĩra mũndũ ũyũ ti wega kũmũraga atarĩ arakua. Tondũ rĩu ndĩragwo nĩ mũtumia ũngĩ atĩ mũthuri wa mũtumia mũratawe akarwara. Arwara mũtumia ũyũ akanoga mũno nĩ kũmũtungatĩra. Erage atumia arĩa angĩ nĩ nogire nĩ ndĩroria gakua rĩ. Nĩ ona gũkũ nja nĩ harĩrĩirie kũrĩ andũ magoka macakaya. Andũ arĩa mwĩna mũndũ mũrwaru mũhane mandagĩtarĩ tondũ mandagĩtarĩ njiguaga mugaga mũtitiga gũturiti mũndũ nginya rĩrĩa arĩkua. Nawe wĩ mũciĩ wĩna mũndũ mũrwaru ndũgatige kũmũturiti nginya rĩrĩa angĩkinya hĩndĩ akue. Tondũ nĩ tũragaga andũ ona matekwagĩrĩirwo nĩ gũkua. Tondũ mũndũ ambaga gũkua psychologically. Ũngĩ give up meciria-inĩ maku ona mwĩrĩ ndũngĩhota kũrũa. No ũngĩkorwo wĩ focused mwĩrĩ waku wahota gũkorwo ũtarĩ kũnene ũguo atĩ nĩ ũgũthiĩ ũthire. Na nĩ andũ aingĩ mũno marawoka gũkũ marwarĩte cancer, prostate cancer, cervical cancer, breast cancer. Kũrĩ andũ aingĩ nĩ kuga matoigaga. No niĩ ndiĩtigagĩra kuga tondũ niĩ njĩtĩkĩtie nĩ Ngai wahonirie. Na nĩ nyendaga andũ mamenye nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia. Koguo nĩ njugaga ũguo. Na niĩ ndũngĩhota kũni stigmatize. No andũ maregaga kuga marĩ na cancer atĩ nĩgetha ndakonanagĩrĩria. Niĩ ndũngĩhota kũni stigmatize. Niĩ nĩtĩkĩhana mũndũ mũrwaru mũthoni. Na nĩ kiugo gĩa bata mũno araiga hau ndagĩtarĩ. Na andũ makaigua nĩ wega mũno andũ makĩigua kuma kwĩ mũndũ hihi wana diagnose nayo agacoka akahona. Na he kĩũria kĩũrio haha ndagĩtarĩ atĩ he mũndũ ũraigua ena mahiga merĩ nyondo-inĩ yake. Ndiuga tũmwa family kana nderitwo ndigwĩciria nĩ erĩtwo nĩ cancer nayo no akauga niĩ ndĩrona tarĩ yo. Ũngĩenda kũmwĩra atĩa ndagĩtarĩ mahiga macio? Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ tiga mahiga macio merĩ nĩ tũraugire maita merĩ matatũ tabarĩra-inĩ ĩno. Kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩtarĩ gĩa kawaida wa notice nyondo-inĩ kana ciĩga-inĩ ciaku cia thiri kana ona hakiri-inĩ kana ona maitho hau wa notice hau wamenyera rĩ ndũkahithe immediately nĩ wagĩrĩirwo nĩ kumagara ũthiĩ wĩre ndagĩtarĩ. Koguo rĩu waigua Tabitha auga angĩmenyeka tũmahiga tũu araigua rĩ tũkwenda twĩkwo mammogram nĩ tũkwenda twĩkwo ultrasound scan. He kaũndũ kangĩ tũcoka tũgeka twĩtaga FNA, fine needle aspiration, tũkagucia tũmaĩ kana tũkagucia tũ-cells tũu tũgatwara laboratory. Koguo rĩ ndagatigithĩrie o kũigua tu. Na nĩ twĩrirwo atĩrĩrĩ nĩ Tabitha o rĩngĩ o mweri mũtumia ageceka na o mĩeri ĩtandatũ mũtumia agathiĩ agacekwo nĩ ndagĩtarĩ. Na ndĩrĩ goro ona agekwo agathimwo ĩrĩa rĩu twĩtaga breast self examination. Ona no athomithie nginya mũnyanyawe
muthuri na riu wake ndagitari ri iyo self ri na no nyende ona ndakigua wagikanga ni ekaga uguo ri ni ati ungi advance ni gwika ati ta macokerere hanini turi mbere ndaya ri twauga ni kwimenya wehutio guo nyondo-ini ri ukamenyaga kuria riria wina mahiga na riria utena mahiga na riria wina mahiga ma kawaida na mairia kana ni uraigua ruo test iria ingi ki ni riria ungithie to kuinamirira hanini wi gicisio-ini haha mbere yaku hena gicio uinamirire wone hagia dimple kana ndonyi wone nyondo yaku ne agia ndonyi ni tucietigagira muno namba 3 test ya namba 3 ri ndagitari hau ri hau gwiciria ati wainamirira uinamirire ha hena gicicio mbere yaku kana ona hena mundu muthuri waku kana ndagitari wainamirira uguo nyondo cia cunjura ri urore kana contours cia nyondo ri kana uria ciakitwo ri kana he handu iratonya naki na thiini ona mithia rimwe ri ni tonyaga na thiini eka retract ukona ta muthia uragucio na thiini ota kuigua of course ruo ota kuigua mutumia ucio athiete kumasaji nyondo ri akaigua ni iratura ahota kumindira haria muthia-ini ariora hau hairuri kana ha yellow kana ha pink kana whatever color ri amindira ugu arehe haha muthia-ini wa nyondo ri angikano na gathakame kana ona tumahira tiga iria tondu iria ni kuri condition ingi ya gukorwo na prolactin nyingi angikano na gathakame ni ekuwe ecirie ena cancer koguo kindu kiria giothe kingikorwo kia bunomo ona kwi hindi imwe angithie arikia gwithamba agithi kwihura ri arora gicicio-ini ogacicio na kanini ga kawaida athi arora na gacicio guo ri one nyondo ciake ngothi ri nigeire ta tulimarima ta turia ndimu onaga ikoro ria ndimu uria tulimarima uguo kahiana tari ndimu njithi yagia tulimarima ona tumitaga uguo lemon skin hariu nyondo yothe ona hota guthi kwirorera nyondo yaku tondu atumia ni mwagirwo ni kwimenya ciega cianyu gucinda uria muramenywo ni mundu ungi ona hota kuona na mikiha yakwa ya veins ri ni atuha kuri uria ikaga atia ituhaga riria ringi hota guthie ringi na ringi wone ona nyondo eno neno ri tiganaine kaingi ni ikoragwo itaiganaine gi kawaida no rimwe ri wahota gukorerera riri ota ukorerera ni mwene aneneha muno gucinda iri ingi kuneneha kuu kunene ni wega mutumia kwikiraga riri guoko haha njegeke-ini na karora guku njegeke-ini tugaga axillary buds ici akahutia guku akaigua kana mbere kana ni iratura no hakiri karuo gayuka mundu atanakiamukira hihi periods ciake kana hihi ndui ni emenyire ona we riu no ukorwo ukiamukagira na style ciaku iria uyu nake atamukagira nacio urauga atiriri mutumia wimenye wi nomo na wimenye utari nomo ni kuri of course ti ciothe mundu akoragwo na tumahiga tu akoragwo ari cancer no ukorwo na fibroadenoma ni kuri tundu tungi kana hihi ukorwo na mastitis kana ona gukorwo hihi no iria kana ukorwo ni periods no ni wega ungikana notice any one time ugithamba warikia gwithamba ukemoya sairu-ini yaku imoya uigue kaundu gatari ga kawaida ni wega gutengera gwi ndagitari ukimera uguo ri ni kwenda njoke na haria hakwa njuge atiriri he tundu ndagitari ekugite kana niko kangituma mundu agie breast cancer ono cio utari maundu-ini macio ri magwetirwo ri ni agirwo ni kumenya mundu wothe no agie cancer tondu nie riria ndoririe hihi cancer ukuria yumite ri na nginya gwitu gutiri mundu uria agia cancer ri nderirwo ni ya hormones estrogen koguo ri mundu no agie cancer ona atekite tondu atumia othe makiri na hormone iyo koguo mundu wothe ni agirwo ni gukorwo agiceka nigetha amenye tene ni wega gutitirithia kiugo turacokerithia maita maingi muno kwimenya na guikara ugicekaga
ciĩga ciaku ciothe hĩndĩ ciothe rĩu na kũranwo na maũndũ macio maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria kana mangĩongerera no cancer generally ona nĩrĩ kehũthĩre kiugo gĩkĩ ona nĩrĩ ũkumbabu tondũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ ona nĩtũrigagwo yauma naku ĩno yauma naku na nĩrĩ genetic connotation wahota kwĩrwo atĩrĩrĩ angĩkorwo mami wanyu nĩ arĩ na cancer tarĩu nĩ ndona mũndũ ũmwe oria kĩũria harĩa na harĩ ũmwe wauga atĩ wa mũthomithagia Kĩu River Primary School harĩa screen-inĩ auga atĩrĩrĩ atĩ ithe nĩ agĩire na cancer ya mũmero na nĩ aroria kana kwĩna predisposition nĩ twanakorerera angĩkorwo tataguo nĩ arĩ cancer na cũguo nĩ arĩ cancer kana ona mami wanyu mũndũ one of the close relatives nĩ wega kũmenya kwĩna predisposition nĩ kũrĩ genetic connotation nĩ kũrĩ predisposition due to ndũĩ kũrĩ andũ ona maciaragwo na kanyamũ haha kwĩ mũndũ ũciaragwo rĩngĩ othe ũkona me kanyamũ haha nĩ kũrĩ chromosome nyamũ twĩtaga DNA na RNA DNA ya andũ anyu rĩ ĩgakorwo nĩ kũragia tarĩu rĩ ona niĩ nĩ wega ndĩkĩongerere hanini rĩ gwakwa rĩ kana ka my son ka mĩaka 6 tu getagwo Kibe ta niĩ karonirwo cancer ya brain twageria gũcaria kũrĩa cancer ya brain ĩngiuma gwitũ rĩ kana hihi ya mwana ũyũ anarekererio hana kana anarĩa kĩndũ kana anagĩkorwo na chemical tũkaga koguo rĩ nĩ kũrĩ both unexplained nĩ kubafu ni kubafu cancer ya gũka tu ĩgoka na ndĩrĩ na gĩtũmi na nĩ gũcokeria andũ aingĩ ngatho arĩa matũteithagĩrĩria tondũ rĩu twĩna hakuhĩ ũyũ nĩ mwaka wa kerĩ tũrarũa na cancer nĩ tũmũtwaraga India agacoka tũkamũtwara India agacoka agathiĩ local hospitals na rĩu rĩ harĩ kiugo kĩrirwo nĩ Tabitha ndagĩka ya mũthia rĩ ũrĩa mwene Ngai nĩguo nĩ wohonanagia andũ makuona haha ndagĩtarĩ reke ngũre ciũria iria maroria haha ũria mũtumia wakwa nĩ arĩagwo nĩ mũtwe mũno na nyuĩte ndawa mĩaka 10 ngwĩciria ĩno ĩ over topic no ũkĩmwĩre na ihenya tondũ nĩagĩgĩtũmire kĩũria na nyuĩte gũtirĩ mũrimũ wĩtagwo kũrĩo nĩ mũtwe athiĩ thibitarĩ nĩ acario nĩ kĩĩ kĩrarehe kũrĩo nĩ mũtwe is a sign of a bigger problem aya kĩũria kĩngĩ kĩrĩ off no wega tondũ nĩ aragĩtwerwo rĩrĩa mũndũ akaiga atĩ akorwo na ovarĩ ĩmwe kana no aheo nda no agĩenda nĩ ona mũndũ wa ritho rĩmwe akĩonaga reke twĩrwo nĩ mwerekeri wakwa kana gwĩ thimũ cirĩ kĩrĩa ningĩ tũkĩoe thimũ alright nĩ tũgĩthiĩ na mbere ndagĩtarĩ hena ũndũ gũkoretwo waiga ũhoro wa breast cancer nĩho tũgũcoka tũcoke rĩu tũingĩre ũhoro wa cervical cancer njĩri nĩ cervical tondũ cervical nĩ haha ng'ong'o rĩu rĩ breast cancer ũtwĩrire atĩrĩrĩ ũtheru wa nyondo nĩ ũgũbatara very important na contraceptives iria atumia marahũthĩra nyingĩ mũno irarehe cancer makamenya nĩ ĩrĩkũ tũtireka gross kana condemnation ya maũndũ mothe ma kũbanga ũciari tondũ harĩ itũmi iria igĩtũmaga mũndũ abange ũciari no nĩ twendaga kuga atĩrĩrĩ ndũgeke maũndũ ma hitho na nĩ twerwo ũguo nĩ mwarimũ Tabitha ndũgeke maũndũ ma hitho kuwa mũthuri guo ũkagwakwa kana ũthiĩ kwa ndagĩtarĩ ũngĩ ũmwĩre niĩ ndĩrenda kũmenya rĩrĩ mĩthemba ta 10 ya family planning ũnjigĩre haha niona ndĩmaheage kabuku nĩ ndĩkinya kabuku ndĩmaheage kainuka nako free of charge ka page 15 agathiĩ agethomera akamenya ĩno side effect ciao nĩ ĩno side effect ciao nĩ ĩno no ti kwĩragwo na kũu na haha rĩ reke ndonyerere andũ my colleagues United Nations Patient Charter yugĩte mũtige hitho mutigage kuhitha mundu oka miandiko ĩrĩa twandĩkaga tene ya Drachma na tukandĩka tunyamũri nĩ twagiririo United Nations Patient Charter yugaga atĩrĩrĩ njĩra kũrĩa ndwarĩte no gwete mũrimũ na rĩtwa ndekũmaka mũno iwerwo nĩ kanjana gũtikĩrĩ style tũgĩkaga medical psychology namba 2 rĩ njĩra ndawa ĩrĩa ĩkũhonia na ũnjĩre nginya side effect ciayo ndagĩtarĩ no nginya akorwo oĩ ndawa ĩno rĩ
iretwo na kanehia no nari side effect wa inukari ni ukona rege bata waku munini ugutuika wa ero gushinda rege ni guturwo ni gucunwo ni ini ni ugwika atia kwira murwaru kiria giothe uramutheca ni undu wa family planning itiga kuhithania nawe murwaru kuguraga tunyamu tuu tutari na lebori na kuguthia kunyuaga dawa irahithanio rungu ri ici imwe mwendagirio kuria muraconerwo njuiriri it is at your own risk ni uria kwiragwo atiriri ona ngari ukiiga haha ri you park at your own risk koguo ni hena bata muno mugathie na muthuri waku nawe muthuri ugetikira mugathie mugathura ni muthemba uriku wa family planning na ni twa stress muno kurihura nyondo kwanza cia mutumia urongithia na itwendaga muno mutumia akongithio na akorwo kongithia miaka iri na itwonete atiriri kongithia miaka iyo iri ri ni ku reduce ga chance cia cancer the more ugika breastfeeding noguo uranyihanyihia ki no riu ri iundu ici cia gwitigira ati nyondo ni ikugwa ri na no nginya irigwa no nginya urikura koguo turageria kuga mundu ni emenyerere muno emenyerere no theru emenyerere psychosocial na mikarire emenyerere ni ndu arathecwo macindano nacio nemenyerere ni ndu arameria nemenyerere ni irio cia muthemba uriku araria tondu ni irio iriku hire haga tugicoka haria he tabithari ni tondu ni irio iriku icungagiriria cancer ndagitari riu andu aguku ri akiria ingi 90% yao ukuigua ungimuigira irio cia mukimo wa metumi haha cia mukimo na uige nyamu citagwo noodles haha ri angithura ici nyamu ici cia noodles ungimuria noodles ici ituritwo na kiri ndoi no cina sama tondu riu ri we araria cama ugakorerera ni tucokete kwirwo atiriri ona ringi na ringi ona indo imwe iraruga irio ici ukeragwo ati ona chips imwe ri ona ni irarugwo na maguta ma thitima ati nigetha icaini oguo cirute karangi karia na ciumagare wega na ituike kaeru kehori ati ni maguta ma thitima god ndagitari ni kwenda kuongerera hanini uhoro-ini wa irio irio ni wega mutumia akorwo na ugi wacio na mutumia nagiriirwo ni gwikirira kio muno kumenya irio na kiria irehage ni tondu mutumia ni wothondekaga thiini wa setup itu ya Africans ri mutumia ni worugaga na tariu ri gwiciria ni ngoragwo na kaundu kau ga kwenda kumenya kiria muthuri wakwa araria na nie ndagitari ni pakire muthuri wakwa irio agithie wira makiria miaka 15 ukamuhe ndariaga na cia na ngamurugira cai ngamwikira kibuyu ngamurugira irio ngamwikirira ka hot pot yona ni ngwenda gucamania na muthuri wakwa ndagiria itumbi ndoi ni twandikanaga na ile twara tugitiga muci no makirugaga kana muthuri wakwa ndagiria itumbi itamuhete rutha na muthuri ungi agiuka kuu no ige muthuri ucio ni athirwo ni mutumia wake ekenjathwo no niiri muthuri wakwa ndamenyire ni endete matumbi muno na no arie muno na tondu riu ni arahota kwigurira matumbi ri ekuria nginya mamurwarie koguo ri nie ni ndaraga ati muthuri wakwa angikwarite matumbi meri wiki ino ndangiria urateithia atumia na koguo ri nyamu ta nyeni ri ndagitari matwiraga nyeni nicio iria njega muno kuri andu matendaga guciona yende ya maita matatu muthenya nyeni ndoi wene no riu ri mutumia ni agirwo ni kumenya niki arahe andu ake tondu ni kuri kundu gugithii ugagikora maguta manyamaki icio nicio ireagwo na ikionanagia andu mena ona irio cia mikebe igicokete ukonaga andu mararia irio na imwe ri ona cina marangi maya mumenyewe ri na preservative ici ri cina cancer ni wega kumenya muthoni muthuri waku ri ariaga irio cihana atia thiini wa wiki imwe ri niki na kiarite ni nutrient iriku ci thiini wa irio icio na riu andu amwe na matitindanagira ni arire ukuria ariria no ni kuria athuri mainukaga makathii kuria gwa atumia ao tondu tuirio twao ni tuharagiririo na ni wega tungikirira kio ndiri na mbe mwe nie
no nĩ ngeragia niguo Ĩĩ. koguo atumia nĩo meriko na ũhoro wa mĩrĩre tũrĩaga kĩrĩa twareherwo mũthoni kĩrĩa No, kĩoka metha-inĩ rĩ ndũngĩcokithia Nĩ ma. rĩu Na rĩ gĩ- mamenye na nĩ merwo haha nĩ mwarimũ mũrerwo atĩrĩrĩ ona nĩ ndigagwo rĩmwe mwarimũ ona nĩ ũreka wega tondũ wa rĩrĩ ona gĩthomo kĩrĩa gĩathomirwo primary rĩ akiuga ndĩkĩmũpakagĩre tokuo tũkĩrorete atĩrĩrĩ mabũrũri mamwe rĩ reke ngũhe rũgano gũceracera na kĩrĩ o kĩmwana kĩnini kĩa mĩaka 20 reke ngwĩre Kenya expectancy ya athuri gũkũra ĩraikũrũkĩte nginya mĩaka 48 hĩndĩ ĩyo rĩ mabũrũri mamwe ta Japan na China na gũkũ mugaga India andũ acio me mĩaka 75 life expectancy nĩ kũrĩa wega nĩ gũikara wega nĩ kwaga gũstresswo nĩ kũranwo na makemiko marĩa mararehe cancer no he bũrũri wĩ haha tũkobagia wĩtagwo Amerika nacio nĩo mĩrĩro yao yambĩte gũthũka Amerika maũndũ mao kuma irio kuma styles cia mĩtũrĩre kuma ona ũhoro wa ũteti. family kuma irio na ũteti andũ acio ti andũ mangĩkobio no nĩo tũkobagia ona rĩrĩ ũraigua atĩ family citiraikara wega mũndũ nĩ ahikanirie ahikania rũciũ ahikania oke nĩkuo ndathomeire I did my marriage and family therapy in America. I was there for 3.5 years. Koguo nĩ ndĩmoĩ hanini. Andũ acio mũndũ nĩ ekũhikia atumia ona atano. nĩ ũtũũro wake Na rĩu ithuĩ nĩguo rĩu tũrorete kũmakobia. Akorwo nĩ mĩrĩre, ũngĩona mũrĩre ũrĩa rĩagwo nĩ andũ a Amerika, ona no maiguĩre tha. Mũndũ ahota kũrutia kũrĩa nyama kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Na ndĩroiga ũguo ũndũ njũĩ, tondũ ndakĩrĩ na arimũ hau, mwarimũ okaga na irio ciake kĩrathi. Kuma rũcinĩ nĩ ararĩa, wathiĩ o mburĩki akongerera ingĩ, ranji yakinya akongerera ingĩ. Na warora irio icio ciothe nĩ irio itarĩ njega. Nĩ irio itarĩ njega. Na nĩo tũrakobia. He reke tũingĩrĩre ngwĩciria mĩrĩre nayo nĩ gũkĩenda ĩkĩrorwo nĩ tũrĩaria topic ya mĩrĩre na tondũ mathaa namwe no marathiĩ na nĩngwenda tũhutie ũhoro wa prostate cancer nĩgetha tũgatigatige athuri nja na ũkĩingĩra thĩinĩ wa gũtũruta ũhoro wa prostate cancer rĩ he mũndũ oiga testi zangu zimefula baada ya kutumia trust ime-expire help me no nginya ingĩathoma kĩu ndagĩtarĩ twana nĩtũkomire atĩ nĩ aimba ĩtagwo mĩrigo tondũ mathaa nĩ magĩthiangire nĩ aimba mĩrigo aca ti kondo ti CD ciatũma ena bacteria na kũu thĩinĩ ena kĩndũ twĩtaga either hydrocell kana ena kĩndũ kĩngĩ twĩtaga ochitis ingĩciria atĩrĩrĩ mũthuri angĩimba mĩrigo rĩ nĩ athiĩ ekwo ultrasound scan rũciũ tioke na tige kũ blame rĩrĩ atĩ nĩ CD aca CD ndĩngĩrehe kondomu rĩ no ĩkorirwo yo yenyewe ĩrarĩ na bacteria iratonyera hau na ĩkũnene ĩgĩgakinya kũu tareke ke ũguo athiĩ ekwo a quick ultrasound scan kana CT scan na computer tomography ũguo kaga scan acoke arorwo hihi mathugumo no ti CD no ndegane na CD no gũkorwo coincidate no gũtuĩke ticio kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ngwendaga kuga nĩ rĩrĩ mũthuri wothe Dr. Kibe included nĩ candidate wa prostate cancer mũthuri wothe nĩ candidate wa prostate cancer tondũ nĩ akĩrĩ prostate na prostate cancer rĩ ta kiugo kĩahũthĩrwo haha nĩ mwarimũ Tabitha rĩ atĩ kwĩ homoni homoni itũ ĩrĩa ĩtũmaga tũtuĩke ũguo tũhiana tũrarame tũgĩe ũrũme tũgĩe icoka ona no ithuĩ twambagĩrĩria gũcogothana ona no ithuĩ twambagĩrĩria ndeto na cia no wakĩnjĩrire nĩ tũrĩ kahomoni ga gacogothi nĩ gacogothi getagwo testosterone na inyuĩ kanyu getagwo estrogen wona testosterone yambĩrĩria gũikũrũka rĩ mũthuri nĩ ongagĩrĩra chances ici cia prostate cancer ndariri ici akambĩrĩria kũnotice nĩ arokĩra ũtukũ gũthiĩ gũthuguma maita maingĩ kũrĩ ũrĩa athiaga rĩrĩa rĩngĩ maigĩraga icirie ningĩ nĩyo no na ndagecirie atĩ ningĩ no cukari hĩndĩ ciothe to cukari gacoka akanotice atĩrĩrĩ
ambĩrĩria kũiguĩra bata haha rĩ mũira kinya yuraino rĩ nĩ maitĩkire akaigua nĩ arenyera tukaga agency ya mbere yuma frequency ĩno ĩngĩ nĩ kwenyerio nĩ bata mũnini ya gatatũ rĩ ũkona mũthuri ũyũ rĩ bata wake wa gũthiĩ ciĩko-inĩ cia kĩhiko rĩ ũkambĩrĩria kũnyũrũrũka na thĩ. Namba 4 mũthuri ũyũ akanotizia atĩrĩrĩ athiĩ akinya kũrĩa yuraino rĩ hĩndĩ ya kwambĩrĩria gũthuguma rĩ no ambire gũtindĩka hanini nĩ matirauma ũrĩa mũnyĩrĩrĩ ũrĩa waumaga tene direct na ona rĩngĩ na rĩngĩ rĩ nĩ ekwambĩrĩria akinya gatagatĩ rĩ stream ĩgatinĩka akamba ningĩ kũrutĩrĩria nditi hĩndĩ ĩngĩ. Ndĩrera athuri tondũ ithuothe twĩ candidate ciake cia prostate cancer. Namba 4 akaigua atĩrĩrĩ ai na ndaigua ta ndarĩkia ĩgũtua mata no agĩthiĩ kwehera ningĩ rĩ akinya ta harĩa rĩ akaigua ĩkai mata egũthirĩte akaya kwacoka na hĩndĩ ĩyo nĩ ekũrĩkĩtie hakiri ciake nĩ imwĩrire nĩ arĩkia gũtua mata no kuma harĩa gũthiĩ harĩa makinya matatũ mana rĩ hakiri ikamwĩra anga ndũkũrĩ na nĩguo matikoragwo mathirĩte tondũ ngaĩ yake nĩ imbire. Ndĩ namba 6 namba 6 rĩ ona no nĩ atĩrĩrĩ hai na ndakinya harĩa ĩ tũtata tũngĩ tũtatũ tũnarĩ twathũkia mũbuto arĩkĩtie rĩu nĩ arĩkirie ona nĩ acoka rĩa kerĩ no nĩ eka nyamũ twĩtaga dribbling ũkona rĩu kwanja angĩkorwo na mũbuto wa stack up ĩrĩa ya white kana ya gaki rĩ nĩ hagĩa kĩ nĩ hagĩa na iroro no waikaranga nao rĩ ũkaigua na kwĩna kahera tondũ nĩ etuĩrĩire mata maita merĩ matatũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ angĩrekereria thiĩ na mbere kũrekereria rĩ ona nĩ arĩkora agĩtatia gathakame. Mũthuri ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo na arorwo na ihenya mũno nĩ maimbaga akona taraiba nda ya kĩanda kana ona rĩngĩ na rĩngĩ rĩ ona akaigua karuo na kũrĩa tũkugaga mĩrigo-inĩ. Ndariri icio ciothe ikoragwo ci ndariri 11 na nĩ ngũthaitha marĩgĩtarĩ mũndũ akĩria mĩaka 50 oka kũhe ũhoro wa na kũu kĩanda kwa mũthuri o ta ũrĩa tũmathaithire ahe ũhoro wa discharge ya atumia kana ahe ũhoro wa kuonaga period maita merĩ kana ahe ũhoro wa ruo rwa nda ya kĩanda ona ahe ũhoro nĩ mũthuri rĩ nĩ amwĩkithie test cia prostate cancer na ndauga atĩrĩrĩ ithuothe athuri 100% twĩ candidate a prostate cancer. Rĩu kuguo ũyũ ũraiga test ciake nĩ cimbĩte arorwo athiĩ rũciũ rũcinĩ aroke aigĩrĩrwo kamacini kanyamũ kanini ona gatirĩ goro ona rĩu gwĩ kũgome no karathimwo getagwo ultrasound scan kana CT scan irorwo nĩkĩĩ kĩna kwanja kũhingũra wega page by page mĩrigo yake nĩgetha tũmenye tondũ ona rĩmwe rĩ ahota gwĩciria nĩ CD atĩ ratarũkire kana kũrathire atĩa thĩna ũrarĩ oho ĩkorwo nĩ TB twanakorerera TB ya prostate na nĩ njũru mũno twanakorerera infections iria twĩtaga PID nyamũ iria tũtindaga tũkiuga a Severes a chlamydia a protozoa trichomonas vaginalis nĩ igũtũma kũu kũimbe koguo ona gũkorwo na ũguo twoiga prostate cancer ona kuo no kũimbie mĩrigo. Ndagĩtarĩ arĩria makanitha wĩra makanitha magerie gũthaitha andũ gũthiĩ gũthimwo kana makarehe medical camp kanitha-inĩ tondũ andũ angĩ meciragia ndeto ici irario nĩ cia andũ arĩa matarĩ a kanitha ndeto ici irario nĩ cia andũ arĩa ehia kanitha nĩ ũkũhota kũnyita andũ aingĩ mũno. Mwarimũ Tabitha ma nĩ wanjĩka wega mũno tondũ wa rĩrĩ inyuĩ kanitha tarekei ndĩmũhe rũgano kwanja ciana ciokarĩ twambĩrĩrie na ciana ona ũtarĩ twathiĩ kũrĩ andũ agima mũcibangĩire atĩa mũgũtua ciana busy atĩa twambĩrĩrie na harĩa gĩtina-inĩ kĩa rĩrĩ nĩ mĩtugo ĩrĩkũ ĩgwĩkwo nĩ ciana wĩnacio mũciĩ mĩeri 2 kanitha mwĩkũ nĩ mĩtugo ĩrĩkũ mũgwĩka na mũtige rĩrĩ o kũhunjagĩria arĩa honoku nĩguo mwerwo nĩ Tabitha haha atĩ o gũtindagĩrĩra o ũrĩa maugĩte o arĩa marutĩte ũira no mararuta ũira o arĩa mamũkĩrĩte no maramũkĩra tauma na hau nja kanitha mũrerwo atĩrĩrĩ
medical camps nĩ wĩra wanyu no kaĩ gwĩ kanitha ingĩ nacio irakĩoya wĩra ũtarĩ wao na gũtigũkĩmoria ta kũgimaria ota gũkorera rĩngĩ na style iria maragimaria nacio rĩ igatuĩka tu commercial na ciahota gũthiĩ ingĩrega kũrorwo wega hakorwo hatirĩ na marĩgĩtarĩ na particularly inyuĩ magavana na marĩgĩtarĩ marĩa mwandĩkĩte makamenya no ũraruithia no ũragimaria kũgimaria tikĩo kĩega wega nĩ kũruithia kũrenga hau tikuo kũgimaria mumenye nĩ amararuta wĩra ũcio tondũ nĩ tuĩkĩte commercial nĩ 10,000 kamwana na nĩ thikũ 4 rĩu rĩ nĩ ratuĩka tu commercial na nĩ gũtũrehere onayo mĩrimũ ĩno ona including cancer tondũ gakua virus ge kũu virus yona ya HIV no ĩrehage cancer by the way kaposi sarcoma na virus ya herpes na no karute ku kũrĩa kanitha nĩ irute wĩra wanjĩra mũrimũ wa prostate cancer ũnyitaga mũndũ nĩ ũndũ kana ona anake anini no magĩe wambagĩrĩria mũno rĩ kuma mĩaka 45 rĩ rĩu gũthiĩ na mbere na angĩkorwo nawe ũrarĩ kĩnani rĩ kĩa wanake waku rĩ ũkĩrwara maita maingĩ nyamũ icio ndĩraikara ngiugaga virus icio rĩ herpes cytomegalovirus ya ndũa HPV rĩ predisposition yaku ya kũgĩa cancer ya prostate nĩ gũkĩongerereka no naturally and generally nĩ athuri o ũrĩa marathi magĩkũraga na nĩtũroraga thakame-inĩ kanyamũ twĩtaga PSA tũkarora level ya PSA tũkarora kana nĩ ĩronereria ndariri ta mũndũ akuhĩrĩirie kũgĩa cancer of the prostate niĩ ndĩrageria kwĩciria atĩrĩrĩ nĩgetha Tabe agĩtũtare ndĩrageria kuona mũthuri nĩ arwara prostate cancer na mũtumia nĩ aramũbataraga na nĩ kwagĩa na ndwari mũciĩ ya mũthuri nĩ arwara no menya rĩu kũrĩa arwara nĩ kũrabatarania kana process it has tugire kiugo sign ya mbere yuma ya low libido rĩu rĩrĩa ndatare mĩciĩ ũhoro wa gũikarania rĩu na mũthuri ũcio ndarĩ na ũhoti rĩu na mũtumia hihi no ũkorwo nĩ active ugeria gũtũtara ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ tugire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ andũ makĩhikania meranaga hĩndĩ ya ndwari nĩ tarĩ ya ndwari kũngĩkinya hĩndĩ mũthuri ũcio nĩ akinya na nĩ aremererwo nĩ ũhoro wa kĩhikori ĩyo githĩ ti ndwari nĩ ndwari na angĩkorwo biũ ona rĩrĩa mũndũ arĩ mũirĩtu na nĩguo arĩ active mũno mwĩrĩ nĩguo wĩ mũhiũ no Ngai nĩ agũteithirie no gĩikara ũtekũrandaranda na kũu na kũu rĩ kwaga gwĩka sex mũndũ atakĩrwaraga githĩ maũndũ-inĩ mothe githĩ gũtirĩ thogora nĩguo mũndũ wakwa angĩrwara rĩ tamaa ĩyo ĩngĩ ndĩkĩrĩ nayo yake nĩguo githĩ ti ndĩmũrore no Kai no ũkĩigua angĩ nĩ makĩrire ndagĩtarĩ aca niĩ ngĩtĩkania na mwarimũ Tabitha njuge atĩrĩrĩ gwĩ gĩkeno na gũtarĩ kwĩ mbeca na gũtarĩ kũrĩ ũtonga na gũtarĩ kwĩ mũrimũ na gũtarĩ tũrerwo atĩrĩrĩ we korwo nĩwe wĩna cervical cancer rĩ no wende mũthuri waku akũrehere mũndũ gĩtanda-inĩ tondũ we gwaku gũtiragĩũkĩka ũkeyũria kĩũria kĩu namba igĩrĩ harĩ kaũndũ ingĩenda kũgweta kaũndũ na no ũkorwo no kũratuka kaũndũ karĩrĩ ũyũ arwararĩ nĩ mũtwaranaga mumanĩte thutha tondũ ũndũ ũcio nĩ tũrawaga o ũrĩa andũ marathi magĩtuĩka more modern ũrakora mũthuri ũyũ ũimbĩte ciĩga ciake rĩ rĩngĩ ona nĩ kũrĩ hydrocell rĩ rĩngĩ ona rĩngĩ ona nĩ hania enayo akaimba na nĩ gwathakagwo to prostate cancer nĩ kũrĩ igani nĩ kũrĩ mũthiori na nĩ kũrĩ igani akaimba mĩrigo ĩkaneneha gũcinda gĩkawaida rĩ okage wiki mũtumia ndekwenda kwasociĩtwo na mũndũ ũyũ akĩigua thoni ũraigua thoni na icungwa rĩrĩ iembe rĩrĩ rĩrĩa rĩarĩ rĩcogũku nowe warĩaga rĩu ningĩ warĩconokera tũrauga atĩrĩrĩ mũtumia arwara nyondo na arengwo nyondo rĩ ũkaririkana nyondo ĩyo ũrĩa yarũgamĩte angĩkorwo nĩ agĩire cancer of the breast na nĩ kinyire hĩndĩ ya kĩrengwo rĩ
ukamiririkanaga na kuria na by the way ona ki medical ni tuli kindu twitaga phantom limb ni kuga atiriri unginenga kara gaka ri navu iria yukite kara-ini gaka ri nduraga ndimeiguaga koguo ri uria waiguaga uria wathakagia nyondo eyo ri thie na mbere guthakia ona yarengwo ni undu wa cancer miarare riu yarengwo ndagitari nerves ikiri oho na irathie mutwe brain ukikorwo okay turauga atiriri arengwo ri githe ndegukirengwo yothe riu twi kundu surgical ndauga atiriri kaundu kega muno ndagitari aratuthomithia na ni ndirenda nginya aria maratuona mathikiririe kaundu kau ati ona korwo no urengwo kara gaka na ciake na no itwaraga message ungitheca mundu na kabiniri haria hari karari uthece hau na kabiniri egukwira atiriri niki kiratuma uthece kara na hatire kara reke ndaririe kaundu although ni no kuragituka atumia aria atumia ingi aria matuciarite ri ni mathiete magakigimario gigikuyu na mario kuo magimaragio no kiga kiu haria kiarengirwo ri ni hatigarire ki nerves icio ri ciathakio ri citumaga message brain ta iri oho ta kiga kiu kiri oho ndikane ndiretua clear ndauga atiriri mutumia ucio waku utari na nyondo emwe kana cieri ri akiri mutumia in the brain no mutumia nerves nyamu ciake iria ciitagwo hormones no iroima gwate ona kiugo kingi gitumaga kirutagwo ringi atumia wona marwara cancer of the cervix kana cancer of the uterus magekwo nyamu twitaga hysterectomy sometimes total hysterectomy akarutwo nyungu ya mwana mutumia ucio ndatigaga gutuika mutumia right na muthuri ndagirirwo ni kugia na kigwatio gia guthie nja ati tondu mutumia wake ni ararutirwo nyungu ya mwana ni undu wa fibroid ciega icio iri oho hakiri icio iri oho hormone iri oho ni iraitika tiga hormone iria hihi yaitagwo ni ovary angikorwo ovary ni ari affected mutumia ucio bado no mutumia gutire na witikio gutire riu ki medical gutire na gitumi kia muthuri egwatie ati tondu mutumia wakwa ni ararutirwo nyungu ya mwana ni mutumia kuota ni mutumia mugima hau ndagitari ri hangihoteka he wendo exactly na commitment ira gwetire uhoro wayo kwirutira kwihotha huthagira kiugo kwihotha wahika ni wehothire kwi muthuri wahikania ni wehothire kwi mutumia wa meciria maku matiri na ati no uthio gacario ndungi na hakiri ciaku igikorwo ni iramenya mutumia waku niwe waku na hatiri nongi ona hau uraiga hatinitio nyondo ukuhahutia na hako excite no kene na mutumia ucio nake akene na gutiri undu kuhingicana no horo wa mane atiriri mandu matendanite ri ona mutumia ura tari mutinie nyondo ri githe ndaratigwo ni arathie agathie kwi mutumia ungi na atiga igiri mucii acoka agathie kuri ungi wina cigana wina igiri ona imwe kuru kuri iria tigire ndari na ithatu koguo haha ni wendo na kwirutira na kumenya ati turathie rugendo rumwe forward ever and backward never hau niho ngwiciria tugwikorwo tugikitirihe ndeto ino ndagitari ngwiciria ndi tukuoya ciugo ciaku na utari waku wa muthia nigetha tukiinikiririe tabarira na njira ya mwanya ciugo ciakwa cia muico ni riri ni ati wira wa ndagitari na ni githomo kiritu muno kia miaka mingi no githie gwitikirio guthoma ri ukorwo nawe ni unyitaga namba emwe no unyitaga no mucoke mumenye atiriri ndagitari ni tool no ta nyondo kana tho ya Ngai ona wina PhD cigana nie dana heane dawa muno miaka riu 40 na kindu na danahe mundu dawa akarega kuhonio ni dawa ino ndimuheire ri ikamuraga beyond urigitani ri there is a mightier power he hinya ungi wa Ngai na niho twerwo atiriri na twatigirira twauga atiriri
reke turumirire ungai, reke tumenye ati ndagitari ni kuhonia ahonagia. By the way, ona Jesu Kristo uria turumagirira ri meguku thiri mari na ndagitari, mathia na ndagitari wari ha mwena-ini wetagwo Luka. Na Luka ndangiahotire kuhonia kana gukiria Lazaro. Na Luka ndangiahotire kuhonia kana gukiria kairitu karia Jairo. Na Luka niwe wathomeire ari na degree. Koguo na inyo marigitari mutigeciria ati degree cia urigitari cia mbiriria riu. Ni kwari na ndagitari wiho wari more powerful gucinda ndagitari aria angi othe. Nie ngoragwo ndi tool, ngoragwo ndi nyondo, ngoragwo ndi tho, ngoragwo ndi koroga ya Ngai. Koguo ndagitari othe makiruta wira na hasa wira toyo wa murimu kubafu witagwo cancer. Murimu tutamenyaga ona ndagitari atangihota gutariria wega. Wacoka twatiganirira na atiriri na ati mucie naguo ri ni urorwo na murimu, na urorwo na utonga, na urorwo na miikarire, na uria witikio wa mundu uhana ikarania nake ona akorwo ni wa muthemba uriku ka nyumbani until death do us part. Niguo gwiciria ni makeiguithika wega biũ ndagĩtarĩ. Anti Tabe nĩ mũrata waku mũno. Noguo twetagwo kũrĩa Kameme-inĩ. Ciugo ciakwa cia mũthia-rĩ, wa mbere nĩ ngwenda gũcokeria ndagĩtarĩ ngatho, tũtitokorwo nake no ndĩmũthikagĩrĩria mũno, no ndeciria no enjoy company yake tondũ nda-enjoy mũno. Kĩndũ kĩmwe wathomithia, mũrimũ kubafu. Mũrimũ kubafu. Na mũrimũ ũyũ kubafu-rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaga kũwĩtĩkĩria ũke mĩtũrĩre-inĩ itũ, na ũndũ ũcio wa kũmenya tene nĩgetha wamenyeka ũgatritwo. Number 2, harĩa ngũgwetete ũhoro wa commitment, communication, being there for each other, he kĩndũ tũreta spiritual wellness. Andũ maikare menyitithanĩtie na Ngai, na kĩu nokĩo kĩngĩhota gũtũma wonage mũthuri waku mwega hĩndĩ ciothe, wonage mũtumia waku mwega hĩndĩ ciothe, na mĩciĩ itũ yagĩra ona mĩrimũ nĩ tũkũhota kũhũra. Na rĩu ningĩ ona mũrimũ woka, you can even make fun out of it. Niĩ rĩrĩa nderirwo ndĩ mũrwaru nyondo, ciana ciakwa ciarĩrĩte mũno, no ngĩmoria atĩrĩrĩ, rekei tũrore kana he kĩndũ kĩega tũngĩoya haha. Nĩ nyondo yarwara, githĩ inyuothe mũtiongete? So karĩ kanini mũno karĩkĩtie kuonga gakahaiya by the way. Koguo mwĩ hamwe-rĩ, mũnyitanĩire-rĩ, no mũhote kũhũrwo na kĩũndũ kĩngĩkorwo gĩkĩritũ mũno. Na onacio matarĩ arwaru mateithio na arwaru acio kũhũrana na kĩũndũ kĩu. Makarũgama na mũndũ ũcio mũno mũno. Na tũtigane na stigma. Yes. Thank you so much. Niĩ ona niĩ nda enjoy gũkorwo ndĩ na inyuĩ ndagĩtarĩ na Tabe Gĩkang'a.